Ihinda rĩrĩ no nyĩmbo ciragĩthiĩ na mbere mũtaratara-inĩ ũrĩa ũgĩbangĩtwo hau hau. Mathaa-inĩ macio mangĩ kana ndagĩka-inĩ icio ingĩ cikũrũmĩrĩra, atongoria nĩ magũgĩkorwo makĩheana ndũmĩrĩri cia kũririkana Chebukati na wĩra ũrĩa akĩrutire gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũgũgĩkorwo tũgĩkũharĩrĩria riboti icio thĩinĩ wa mohoro marĩa makũrũmĩrĩra. Tũthiĩ na mbere na mohoro gĩtaũ. Thirikari ndĩrĩ na matanya ma gwĩtĩkĩria ũthĩnji na wendia wa nyama cia bunda kana cia ndigiri, na watho makĩria nĩ ũgathĩkĩtwo nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya nyama icio na njĩra ya hitho. Na kũringana na county commissioner wa county ya Naikuru, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na watho wa kũgirĩrĩria wendia wa nyama cia ndigiri, kũrĩ na andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio kana na thũgũrĩ ĩyo ya nyama icio na njĩra ya hitho. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna. Ithĩnjĩro iria ciothe ciahingirwo mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩguo kũrigĩrĩria thũgũrĩ ya nyama cia ndigiri itikũhingũrwo, na watho makĩria nĩ ũkũgathĩkwo nĩguo kũgitĩra ndigiri. Kũringana na county commissioner wa Naikuru, thengia na mũkana kũgathĩkwo, kũrĩ na andũ maratwarithia thũgũrĩ ĩyo na njĩra ya hitho. Akiuga thirikari ĩrĩ maitho kũhĩtana nao na mahingũrĩrwo thitango. We continue opening the slaughterhouses to do that business will make those animals become distinct and will not be to any economic value to our society. The skins being illegally exported out of this country, and this is also against the AU moratorium. Kwĩrĩkanĩte ndigiri irathĩnjwo na nyama ciacio ikendio mabũrũri-inĩ ma na nja. Mũtaaramu wa gũthaitĩra ũgima mwega wa mahiũ, ndagĩtarĩ Jane Njũgũna, agĩtarĩria namba ya ndigiri nĩ ĩcokete thĩ kũrũmĩrĩra thũgũrĩ ĩyo ya hitho. The regional team is and the Ministry of Livestock is doing these evaluations in the 17 counties that we started on during the RRI. So there are other teams, other meetings that will be going on. There were certain areas which are making us jittery about opening the donkey abattoirs, and we sat down with them. We developed the conditions that they are supposed to meet, one of it being them having their own donkey production unit, not relying on donkeys that are stolen all over the country. Hamwe na ũguo, kamishna oigĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra makinya ma kĩwatho nĩ matacũkĩrio arĩa marathiĩ mũgarũ na watho. In a span of 10 years, Kenya lost half of its donkey population. I mean, if you think about a country losing half of the population of one species in 10 years, that is significant. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo na makagacĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ mahinyĩrĩirio gũcoka kana gũcokia maitho na thutha mathukuru-inĩ marĩa mathomeire na kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi wa Kang'aru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Charity Wangũ Ndege, hĩndĩ ya kũhingũra library hamwe na lab ya kompyuta ĩrĩa marateithĩrĩirio waki-inĩ wacio nĩ arutwo a tene, akiuga atĩ nĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangarũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutwo a tene nĩ macoketie maitho thutha gũteithĩrĩria thukuru ũyũ. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩwe Charity Wangũ Ndege, mahingũrĩte library oro hamwe na lab ya kompyuta ĩrĩa mateithĩrĩirio kũgũra nĩ arutwo a tene, akiuga nĩ kũnyita itemi rĩnene harĩ gĩthomo gĩa CBC kũrĩ arutwo. Tũhingũrĩra rumu cia ICT na library kũrĩa ciana citũ ikũhota gũthoma maũndũ ma tekinoronjĩ, na still tũrerĩgĩrĩra thutha wa alumni gũtũtethereria na gũtũba desktop, laptop, nĩ tũkũhota gũthoma wega thĩinĩ wa cukuru wa Kang'aru. Na ndĩrerĩra bũrũri mũgima na thukuru, Ministry of Education and the Teacher Service Commission, tekinoronjĩ nĩ kwagĩrithia mathomo maitũ thĩinĩ wa cukuru wa Kang'aru, na ndĩrerĩgĩrĩra tũkĩrĩkia mwaka kĩrathi gitũ kĩrĩa tũrerĩgĩrĩra gĩke KJSEA gĩgũkorwo gĩgĩka wega maumĩrĩra-inĩ ma mũico wa mwaka. Mũrutani Charity nĩorĩtie arutwo a tene gũcokia makinya mao na thutha mathukuru-inĩ marĩa mathomeire makarehe ũgarũrũku na njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo. Library ĩrĩa twarĩkia kũhingũrĩrwo nĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo Dr. Samson Ndegwa nĩ ĩgũteithĩrĩria ciana citũ kũ develop kana kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa reading culture nĩgetha tũthiĩ na mbere kwagĩrĩrithia ciana citũ kwaria Gĩthũngũ na Gĩthweri. Ta rĩu gũkũ cukuru nĩ tũkoragwo tũkĩaria Gĩthũngũ mũthenya wa Jumatatũ, Jumaine na Jumatano na Aramisi na Njuma ũngĩũka thĩinĩ wa cukuru wa Kang'aru mathaa o mothe ma mĩaraho kuma kĩroko hwaĩ-inĩ ciana citũ ikoragwo ikĩaria Gĩthweri. Mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ Ndagĩtarĩ Samson Ndegwa augĩte korwo andũ othe no manyitanĩre gũthondeka mathukuru ona arutwo nĩ mekũhota gwĩka igeranio ciao na njĩra njega. No nyende kwĩra andũ othe na to gũkũ gwiki mathukuru mothe andũ macoke kũrĩa mambĩrĩirie, macoke kũrĩa roots-inĩ ciao mateithie mathukuru macio. Na njuge atĩrĩrĩ, mwarimũ ũgĩthomithia ciana ũmere facilities ici ciĩ gũkũ matigathiĩ nacio mũciĩ, kĩrĩa makaruta gũkũ nĩ gĩthomo, no nakĩo gĩthomo kĩu gĩtingĩthomeka angĩkorwo gũtirĩ na facilities, akorwo gũtirĩ na kĩrathi ti kĩega, akorwo nĩ gũtirĩ na library, gũtirĩ na ICT, no maremwo nĩ gũthoma. Rĩu njuge mathome na hinya. Aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao irĩ na mĩtugo mĩega nĩguo gũthondeka rũciũ rwao. Ihoya rĩakwa kũrĩ aciari nĩ atĩ matũnyite mbaru mwena wĩgiĩ mĩtugo mĩega ya ciana citũ na mwana ndakagage thukuru mahinda marĩa abatarĩte gũkorwo e thukuru na acoke amũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire ogwa nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa thukuru nĩ tũramaba mabuku ma kwandĩka gũtirĩ mwana wa Kang'aru ũtarabewe ibuku wona ecoria ibuku kĩrathi nĩ tũbotete kũgũrĩra ciana icu mabuku ma kwandĩka kũhetũkĩra ministry itũ ya gĩthomo na thirikari itũ ya Kenya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa ngirimiti ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga gwĩkĩranĩrwo, atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte matiranyenyeka kana matirenyenyeka itua-inĩ rĩao rĩa kũnyita thirikari mbaru. Matongoretio nĩ Speaker wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, moigĩte nĩ megũthiĩ na mbere gwĩtia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na rĩu nĩ marenda President amongerere iturwa wona atabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake. Kũrũmĩrĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA ĩrĩa ĩrekanĩirwo nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana ta ũngĩthengia gĩcũkĩa Mount Kenya thirikari-inĩ. Ĩndĩ amwe atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga mehĩtĩte gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru nginyagia mũingĩ ũgunĩke. Jeshi mwĩkuo. Speaker wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ rĩtikwenyenyeka kuona thirikari ĩno nĩyo mamĩethire. Ithuĩ aikari a Kirinyaga tuko kwa serikali and we are not in the government as visitors. We are in government as a right because we voted for this government. And nĩrĩo ndĩroiga, as long as we are in government tutakaa huko demanding development for the people of Kirinyaga. Mũteti augĩte rĩrĩa arĩa angĩ mararehe rũmena na mbara o megũkorwo magĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wagunĩka. Ũmũthĩ rĩrĩa twoka gũkũ tũkire kũreha maendeleo nĩ ma mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ ĩrekĩtwo kũndũ kũngĩ kũrathiĩte gũtwarwo haro nĩ makaa nĩ maheni. Kirinyaga we want to be associated with maendeleo nĩkĩo ndĩroiga ona thirikari ĩgĩthiĩ na mbere tũrokuo na ĩrĩa ĩngĩ ĩgabomo next time tũgakorwo kĩ tũrakorwo kũu thĩinĩ nĩ ma tondũ kũu nokuo tũngĩruta maendeleo. Rĩu atongoria aya nĩ mendekithĩtie President William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ ya ũrũmwe athukĩre iturwa makĩria kaunti ya Kirinyaga kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩmũnyitĩrĩire. Tunasikia kuna broad based government inakuja. Our stake in government tukoretwo tũnyitĩrĩire thirikari ĩno mũno especially Mount Kenya. Tukoragwo na PS yo ũmwe. Koguo tũngĩenda tũritainĩrwo PS witũ na tuongererwo angĩ tondũ Kirinyaga nĩ tũrenda cia nene thĩinĩ wa thirikari. Nĩ mwĩ minji minji nyathikagĩrio nĩ president. Tutume minji minji tumwire turenda PS itu maikare na tuongererwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Onjoria matanyihĩire 100 kuma itũra rĩa Kisii taũni-inĩ ya Thika nĩ marũrũnganĩte thutha wa kũmomorerwo ibanda ciao iria mahũragĩra biacara. Onjoria aya arĩa maronjorithagia mĩkĩra-inĩ ya barabara mokĩrĩire maabithaa amwe a thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga makoretwo makĩnyitanĩra na mũigithia ũmwe kũmahamũrithia. Rĩu matigĩtwo magĩtara hathara kuona matirĩ na gwa kũrutĩra wĩra, makĩhoya thirikari kũmethera kĩwanja kĩngĩ gĩa kũhũrĩra biacara. Magana ma onjoria mĩkĩra barabara-inĩ itũra-inĩ rĩa Kisii mwena wa Thika marũrũnganĩte makĩmenereria kũmomorwo gwa ibanda ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũmacokia ũkĩa-inĩ. Onjoria maiyũirwo nĩ matukũ maratindire mathararĩtie mĩhang'o yothe ya biacara itũra-inĩ rĩrĩ, makĩenda itua rĩao rĩa kũhamũrithio rĩteanĩrio nĩguo kũmahotithia kũhũra biacara matarĩ na wagagu. Nĩ kũmaka tũmakĩte tondũ wa gũkorwo kũrĩ andũ a biacara mahũrĩirwo haha, na nĩ biacara cia andũ anini cia mbeũ njĩthĩ. Andũ arĩa meragwo nĩ magekĩrwo mbeca mũhuko nĩo marambia kũhũrĩrwo biacara ici tondũ wa nyũmba ĩ harĩa, ngwĩciria harĩa mwarora he nyũmba ĩho ĩrakwo. No rĩu purpose yake tondũ gũkũ nĩ bara ya gwa thirikari, ndigwĩciria agũrĩte nginya gwa thirikari, tondũ nake already mwene nĩ ambĩtie kũgucia bara nĩ gũtuonia sign onake arenda kũingata andũ aya arehe container ciake, na nĩ ndĩrakondemu ũhoro ũcio. Tunapigania haki yetu kwa sababu tumejaribu sana kwa namna nyingi ambavyo tutaweza kufaulu, lakini bado mambo yanaendelea vibaya. Yanaendelea vibaya. Moja ni kwamba tunatolewa mahali ambapo tunafanyia biashara, mahali ambapo tunapata majukumu yetu ya kila siku. Hatumuombi mtu, hatumuitishi mtu chochote na hatumuibii yeyote, lakini hata baada ya hiyo bado tunatolewa mahali ambapo tunapata riziki yetu. Maugĩte mũigithia ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ nĩwe ũrenda mahamũrithio thutha wake gwaka mwako hakuhĩ na harĩa mendagĩria. Naambiwa ni mtu mmoja waondoke mahali, na ninatumai hapa hii ni barabara ya umma ama ni mali ya serikali, na serikali ni mwananchi wa Kenya. Ninashindwa kwa sababu huyo mama aambiwa aondoke hapo, huyo kijana aondoke hapo. Kwa nini? Kwa sababu hajaguza na hajakalia broti ya mtu. Hajakalia broti ya mtu. Ile ombi yenye tunaomba hapa saa hii ni ati huyu mwenye hii nyumba aache, akuwe na umoja na upendo, aweze kutuitikiza tukae hapa na umoja. Barua ya kwama tumeletewa, lakini hata baada ya hiyo barua ya kwama sisi wenyewe tukatamani tumuondokee nafasi apate mali hata kwake, na yeye pia afanye biashara kama sisi, kwa sababu tuna upendo pia, hata yeye atupende venye tunampenda, lakini bado hiyo imeshindikana. Tukitoka hapa tunaenda wapi? Tunapeleka watoto wapi? Matongoretio nĩ Mercy Mutua, onjoria maugĩte mang'etheirwo nĩ ũkĩa mũnene kuona biacara-inĩ ici nĩho methaga ũboco wa kũrũgamĩrĩra mabataro mao. Walikuwa wamesema ni kesho watakuja kuzipiga. Wakizipiga sisi tutaandamana usiku na mchana, maandamano kubwa. Niko na kazi hapa, nimefungua ka youthman, nimefungua hapa nauza kabo na mawaru hapo. So mi ombi langu ilikuwa kama youth, nilikuwa naomba hadi ombi ifikie governor. Hapa tunajaribu juu chini kila namna yenye tunaweza kama ma youth kujiempower. Hakuna kazi huku nje. Haki isimame kwa kila mmoja, kwa sababu wakati unamtendea mwenzio haki kabisa, na yeye hata Mungu mwenyewe anaona kweli huyu anahitaji haki yangu, na mimi pia nampea haki yake. Nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũingĩrĩra ngucanio ĩno na kũmethera kĩhonia makiuga mũtũrĩre wao nĩ ũgũtharara. Naambia watu na wale wanapiga wale wengine na wanapiga vibanda za watu katika Kameno, tunasema hiyo kitu kitendo ikome na haita happen katika Kameno tukiona. Naomba Mr. Governor ukuje hapa ututetee, tuache kufurushwa hapa. Hapa ndio tunapata akiba yetu, na hapa ndio tunapata ile kidogo yenye tunaweza kukula na mafamilia zetu. Kuma itũra-inĩ rĩa Kisii, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kĩa atumia a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 49 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũngagio mbara cia kĩmũciĩ, no gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana kĩa macira maya Mandĩkithagio mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkũngũagĩrwo ta mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ. Thirikari nĩ yũrĩtio yoe makinya ma gũthondeka watho na gũka na njĩra ĩngĩ njegega ya kũhukia mbara ici cia kĩmũciĩ ta ũrĩa Nduta Wabuthi aratũmenyithia. Rĩrĩ thĩ yothe gũkũngũagĩra mũthĩ wa atumia na ndereti ya kũhukia mbara cia kĩmũciĩ. Ũthuthuria wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kĩa atumia gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 49 nĩ matũngagio mbara ici gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo kũhũrana na mbara ici, kũrĩ na mĩciĩ ĩthondeketwo ĩrĩ ya rĩũrĩro kũrĩ arĩa matũngio mbara ici, kũrĩa matangĩkagĩrwo na njĩra cia kũheo motaro hamwe na mabataro mangĩ, kũrĩa anyiti itemi maugĩte nĩ njĩra njega ya kũnyitĩrĩra andũ aya. Today, as we celebrate International Women's Day, we are also looking at how do we have a center where our survivors can be seen, receive free services, but also in addition to that, because we're in a community that is vulnerable, we can also give the same services to the community at a subsidized rate. Oho, arũme nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ kũhukia mbara ici, kũrĩa anyiti itemi maugĩte andũ othe mangĩnyitanĩra mbara ĩno no ĩciare matunda. You cannot empower a woman and not empower the man, right? So we need to see how we can bring the man in and also have them empowered to be able to take care of the family, because that is their nature, right? They are protective and they want to empower. Ona kũrĩ o ũguo, anyiti itemi aya maugĩte andũ nĩ mareyumĩria kũrũa na mbara ĩno. Rĩrĩ nao arũĩrĩri ihoto cia mũndũ makĩũria ihoto cia arĩa othe manatũngio mbara ici irũmĩrĩrwo nĩguo kũgirĩrĩria mbara ici matukũ mokĩte. I think part of a narrative that has been going on is, especially our mothers, is mwanamke ni kuvumilia, you know, like if you're beaten, stay quiet. But that is changing. Women and men are also coming up and reporting cases. That was not happening before. So there's a lot of community awareness that has gone in, and people are now not feeling like they're guilty of the violence, but they're able to report that they go through the violence. All of us have a place to make sure that we bring these issues out. The first issue that we need to do, the first thing that we need to do is to break the silence. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Maabitha a borithi mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahĩmbĩirie mĩcemanio ya Crusades nĩguo kwanĩrĩra kwaranĩria na mũingĩ makĩiyũkia mbara ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia. Maabitha aya moigĩte njĩra ya kwarĩria mũingĩ ta njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũhũrana na njohi thumu na ndawa cia kũrebia, rĩu makiuga gũikia andũ ngono ahũthĩri a indo ici tikĩo kĩhonia. Ni mũcemanio wa Crusade mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na ũrĩa ũharĩirio nĩ maabitha a borithi cia wathani wa matũũra cia AP, kũrĩa maabitha ya borithi mahĩmbĩirie njĩra ya kũhunjia na kwarĩria mũingĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũhukia ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi thumu ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Ũhote gũkinyĩra anake aitũ, airĩtu aitũ arĩa morĩire njohi-inĩ, angĩ bangi, angĩ ndawa cia kũrebia, na tena angĩ ona mĩciĩ yao ĩgathũkana nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. And so through gĩthomo gĩkĩ, the point is nĩ kũhoera andũ acio, nĩ kũmarĩria na kũma encourage na kũmonia Ngai nĩ ambendete na kũmonia nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwega na wa bata mangĩka. Kũrĩ andũ macenjetie na kũnyua ndawa ti kuo mũico, kũnyua njohi ti kuo mũico, nĩ harĩ maũndũ mangĩ mega nĩ me mbere yaku ũngĩaga kũnyua njohi na ũngĩrũmĩrĩra Ngai. Kũringana na rũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi gũkũ matongoretio nĩ kamanda wa borithi cia AP Wilson Ruto na chaplain wa borithi gũkũ Osborne Ngure, thĩna wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũtabatiĩ kũhingĩrwo maitho na ũbataire kũmathĩrwo kĩhonia kĩerũ kuona kwa ihinda iraya ndũkoretwo ũgĩthira. Kazi yetu si kushika peke yake walivu, hata tunahubiria na tunapata counseling. Tuko na counselors wale wana counsel wale watu wana shida, wale wamekunywa bombe, wale wameathiriwa na hiyo drugs. Mimi ningeshauri tu vijana tuachane hivi vitu, tuokoke, Alafu tukue vijana wazuri na matikaigue memenete tondu na ithuĩ twĩ thigari kana okorwo twĩ thigari tũrĩ andũ na nĩ tũmendete na tũtiraruta wĩra tũmahe tũmanyite tũmanine aca. We are here so that nigetha tũhote kũmateithia na nigetha angĩkorwo nĩ ũremetwo nĩ gũtiga tũgakwarĩria, tũgakũhe free counseling, tũgakorwo hamwe nawe na tũgatwarana nawe gathabarĩ na nigetha tũgagũteithia ũguo ũtangĩhota tũkahota gũgũteithia. Aikari a gũkũ makĩria mbeũ njĩthĩ na arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũrebi mareitũrũra makĩgweta ũritũ wa mũtũrĩre ta ũndũ ũmwe ũrikĩtie aingĩ ao thĩna-inĩ ũyũ kũrĩa mageragia kweherera mũtũrĩre ũyũ ĩndĩ aingĩ ao makaremererwo. Niĩ hakwa nĩ nyuaga njohi na njohi ti kuga atĩ tũnyuaga atĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo na mbia, rĩu nĩ ũthiĩ ũgathũkũma 100 kana nĩ ũthũkũme 500 mathĩna marĩa wĩ namo nyũmba ndũrahota kũrĩha mwana nĩ ũcio maingatĩtwo nginya thukuru 100 rĩu ũgoka ũkanyua ga kũrengerwo ta rĩu tũnyuaga ga kũrengerwo. Andũ ona nĩ mareita na mũndũ ndareita nĩ gũthĩna atĩ kwa meciria, mũndũ areita nĩ mathirĩ ngũri cia mũtũrĩre. Gũtirĩ na mbeca, gũtirĩ wĩra, gũtirĩ kĩ, rĩu mũndũ tani gũtũra ndĩ hacũra na mwana wakwa atũre ningĩ hacũra no rĩrĩ nĩ tũgeragia rĩrĩ gũikara njohi-inĩ tondũ wa rĩrĩ ũngĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakorwo na stress rĩngĩ rĩ na harĩa nĩ harendio kanyamũ rĩ hau nĩ ũkundaga tondũ ũgwĩka atĩa. Thirikari ĩkahoywo gũtigĩrĩra nĩ yaingĩrĩra na gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya gũcokereria mĩtũrĩre yao ya mũtugo makĩria kũhĩtũkĩra kũhũthia ngarama ya mĩikarĩre ũndũ ũmwe na kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ. Okĩte gũkũ nyuĩte ndawa thumu no Ngai arandeithia ndĩroka ndĩrakora crusade ndĩrahoerwo ndĩrahonoka ndĩrahoyagĩrwo nĩguo ndakua tondũ nĩ ngĩnyuire mĩhandarati ndigagĩthiĩ gwa caitani. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩthirĩte nĩ ũndũ wa andũ kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Tiganai na maũndũ macio nĩgetha tũrũgamie mĩciĩ itũ. Korwo aciari aitũ nĩ meitangire niĩ nawe tũtingĩrĩ ho. Hau ya Kameme TV ndeto rakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ũguo nĩguo maũndũ marakĩhanaga kũrĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Atongoria a UDA nĩ morĩtie mũingĩ wa Mount Kenya ndũgetĩkĩre kũgayũkanio na ũnyite mbaru thirikari nĩguo ũthiĩ na mbere na kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge kana ambunge Njoroge Kururia, Hillary Kosgei na Oscar Sudi mahinyĩrĩirie atĩ no thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza tabarĩra iria irũgamĩte mwena ũyũ ingĩrũmĩrĩrwo na irĩkĩrĩrio. Makĩaria mwena wa Gakoe ka Mwangi Gatũndũ ya rũgongo hĩndĩ ya ũrugũria wa thoko mwena ũyũ, ambunge aya nĩ morĩtie gĩcigo gĩkĩ gĩtigetĩkĩre gũtwarwo mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari ya Ruto nĩ kũmateithĩrĩria na tabarĩra makĩria. Ainue Gatundu North. Iko ndani ya zizi inaitwa William Samoei Ruto. Hiyo ndio ng'ombe ako tayari kukamuliwa. Soko nyingi zifike hapa, barabara nyingi zifike hapa, maendeleo zifike Gatundu North, iwachwe kuachwa nyuma. Ndio mulichagua William Ruto ama sio nyinyi? Hii serikali ni yenu ama ni ya mtu mwingine? Mimi nataka niwafunze nikiwa hapa Gatundu North na munisikize kwa umakini. Siasa ya center, siasa ya propaganda, siasa ya uchochezi, siasa yenye sio ya maendeleo, hiyo ni siasa ya zamani. Hii serikali mtu asiwadanganye, hata ukiona mambo mingi. Uguo niguo maundu magĩikaire nginyagia gũkinyĩria hau mwĩroreri wa Kameme TV, no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria na kũmũrĩkithia ndurumeni citũ kũndũ na kũndũ nĩguo wona ciehanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ iria tũgũkorwo tũkũharĩrĩirie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũcemanie ciehanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya.